Kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kuo magana ma Akristiano mambĩrĩirie thabarĩ ya kilomita 25. Kũringana na mũthikabu Timothy Gicere, muoroto wa thabarĩ ĩno nĩ kũngania ciringi mirioni 120 cia gwaka ihoero na kwaramia cukuru ya gũthomithia tungatĩri mwena wa Wĩthaga. Thimu itũ na nĩ gũtũririkania tũgĩthiĩ walk of mũthĩ gĩa na hinya na umĩrĩrie na wĩra ũcio ũrute. O harĩa Wĩthaga noho twĩna college nene mũno ta diocese, na nĩ tũratanya na nĩ tũrahoya atĩ college ĩyo nĩ nene ĩtuĩke nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya gũthomithia ũhoro wa Bible na theology. Athuri, atumia, anake, airĩtu na ciana nini makĩnyita itemi na gũtuĩkania taũni itanyihĩire 7. 25 kilometers ti nini, na nĩ tũrakenera Mwathani tondũ no tũragĩka exercise na tũgakena nĩ tondũ ũyũ no ũtungata tũraruta wa gũtungata kanitha na nyũmba ya Ngai. Ona woko ĩno rĩ mũndũ agĩthiĩ nĩ arathondeka mwĩrĩ, nĩ araigua enjoy abo agĩthiĩ na aratake, na ningĩ no ĩra support maũndũ ma kanitha na kũgucĩrĩria arĩa angĩ gũthiaga kanitha-inĩ. Amwe magĩtorio nĩ thabarĩ kaimana, angĩ gũthiĩ makĩhurũkaga, no namba nene yawe ĩkĩrĩkia thabarĩ no nginya mũthia. Present ĩno yakwa andũ aingĩ anini ũngĩrora matũra marĩa marigicĩirie gũkũ aingĩ morĩire njohi-inĩ, no tũngĩkorwo na mweke ta ũcio andũ magakorwo mehana handũ ha kũhoera, nĩ marĩonaga time ya gũthiĩ kũu. Tũgĩe na handũ harĩa tũngĩta haitũ andũ mangĩthiĩ kũhoya nĩgetha ona tũhote kũhũrana na wĩhia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokia maendeleo maitũ na thutha. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte marĩ na mwĩhoko ihoero rĩrĩ rĩakwo nĩ rĩkũmahũthĩria thabarĩ ya gũthiaga mahoya kũndũ kũraya. Na tuna mwĩhoko atĩ mwaka ũmwe ũgĩthira kana mĩaka ĩrĩ hihi ĩthiĩte mũno nĩ tũgũkorwo na conference center kũrĩa andũ othe marĩgĩaga na a home that is suited for maũndũ mothe marĩa mangĩteithia andũ a Ngai. Tũkoretwo twĩna bata mũno na mĩbango ĩrĩa ĩngĩteithia andũ mũno makĩria tondũ acirika arĩa makoragwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ onao nĩ customer itũ, koguo tũkona ithuĩ tũtingĩtigwo na thutha. Oho nyũmba ĩno ya ihoero na cukuru wa mathomo ma hunjia nĩ ũgũtheremia kiugo kĩa Ngai na kũgucĩrĩria andũ aingĩ wega-inĩ wa Ngai. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.